sana bwana Sammy tukiendelea kwaria maingĩ megie ũtũrĩkithia wa tũcui na uhari ũndũ ũmwe wa bata arĩkia kũgweta ũhoro wĩgie savings rĩrĩa warĩkirie kuona kawĩra gaku kambere nĩ wahotire gũ save mbeca mũno nĩgetha ũhote gwaka nyũmba ĩno ĩ haha thutha witũ tũtarĩria atĩrĩrĩ ũĩ gũ save kũu kana gĩthomo kĩu gĩa kũiga mbia wakĩruta kũ na waigaga atĩa na waigaga nau. Reke njuge ũhoro wa savings he andũ metagwo Equity Bank. Good. Ndirikanaga ona ngithie university account yakwa ya mbere ya HELB ndahingũrire nao. Rĩu koguo nĩ ndeikaraga ngithiaga ngĩmorangagia nĩ product irĩkũ mũkoragwo nacio na rĩu tondũ thaa ici nĩ ndanyita wĩra ũrahe kanyamũ kanini nĩ atĩa ndĩngĩka nĩgetha hote kwambĩrĩria wĩra ũrĩa ndĩrenda. Hau nĩho mandarĩirie makĩnjĩra thiĩ na mbere na gũsave na account yakwa kĩrĩa ndona handũ ha kũikia mattress banking rungu rũrĩrĩ ngathiĩ ngatwara na rĩu ũguo ndagĩire kĩo nginya hagĩkinya handũ makĩrora mũndũ ũyũ nĩ arutanĩirie mũno kwa ihinda tarĩa mwaka mũgima. Hau nĩho manjĩrire rĩu kwĩna kĩndũ gĩtagwo Kilimo biashara loan. Ngithie na mbere rĩu ngiuga ngithie na mbere na kũmabuata mandarĩrie wega ũhoro wa Kilimo biashara loan. Rĩu hau nĩho manjĩrire no nyone kĩndũ kĩega ingĩhota kwambia nakĩo na rĩu tondũ nĩ ndakĩthondekete na ngamatarĩria plan ĩrĩa ndĩ nayo magakorwo makĩndeithia. Nĩguo na ũndũ ũngĩ wa makia nĩ atĩrĩrĩ ũkũhota atĩa gũ save na wĩ cukuru nĩ warĩkia cukuru na waingĩra wĩra-inĩ wĩrĩa mbere ndaririkana ithuĩ kana imwana nyingĩ rĩ ũkũhota atĩa gũ save wĩ mũndũ mwĩthĩ tondũ mũndũ mwĩthĩ nĩ akoragwo na maũndũ maingĩ mũno mamũgiaga nĩ ũkoraga andũ aya kĩndũ gĩgwĩtwo njohi na kĩndũ gĩgwĩtwo raha icio nĩ citũmaga mũndũ ũgakora mbeũ njĩthĩ matinahota kwĩyumĩrĩria ta twĩre we haha werica atĩa. Niĩ nĩ njĩtigĩrĩte thĩna kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩrĩa gĩatũmire ngoro ngĩhũthĩra mbeca ciakwa reke njuge na ũndũ ngĩtũma atĩ no hote gũkorwo ngĩrũgama kũringana ũrĩa tũreretwo gũkũ na tũkĩreretwo tũkĩrĩma na rĩu nĩ ndakĩonaga ngona kwĩ andũ matwarithagia ngari nene kwĩna o mathiaga kuoya mbeca cia landlord no mũico wa mweri no kũgĩra na niĩ ngauga ndĩkwenda mũtũrĩre wakwa ngatũrĩra thĩna rĩu koguo kĩu nĩkĩo kĩanimotivĩtire ona niĩ ngatuĩka ta ona ngahota kwĩima mũno nĩgetha thutha-inĩ njikare wega. Angĩkorwo wĩ mbeũ njĩthĩ wĩtigĩre thĩna Eni. Nĩwahota kũmatara. Nĩ mũru. Nĩ mũru. Thĩna nĩ mũru kwĩkĩrĩa mũrũ wa maitũ. Wĩ mbeũ njĩthĩ no kũmĩrĩria gũthiĩ kuoya rũni ũũ nĩ ũndũ mũnene mũno na no nyende kũmenya nĩkĩ na kĩ wabatarĩkanaga gũthiĩ nakĩo wĩta mbeũ njĩthĩ nĩgetha ũhete kũheo rũni. Reke njuge Equity nĩ andũ ega tondũ nginya ona mbere ya makũhete mbeca nĩ magũthomithagia ũhoro wa kũhũthĩra mbeca icio wega na reke njuge Equity nĩ makoragwo na program ĩtagwo ya kĩrĩa financial literacy. Rĩu thutha wa kũndwara thĩinĩ wa program ĩyo na kuona ũrĩa ngoretwo ndĩna handabu ya gũsave mbeca ũrĩa kwagĩrĩire Equity nĩ mathikĩrĩirie tondũ tarĩu ona kĩingĩ oguo mbwana Kĩmiti wa njĩra nĩ ũthiaga thĩinĩ wa bengi kana no kĩigua andũ makiuga mona mũndũ mwĩthĩ makona ona ndũngĩhota kũrĩha mbeca ciao na magakorwo na matirakũthikĩrĩria no Equity nĩ manjoire ta ndĩ mũndũ mwĩthĩ na gũkorwo nĩ marenda nginya andũ ethĩ merũgamie na makĩamba makĩhe mbeca mambire makĩhe kiwango gĩtekĩnene mũno ngĩambĩrĩria project rĩrĩa monire nĩ ndĩrathiĩ wega rĩu magathiĩ makĩnyongagĩrĩra. Ngwĩciria andũ arĩa marerorera na maybe no makorwo matakinyĩte gũkũ nĩ njũĩ nĩ kũgega maragega na nĩ wĩra mwega mũno na nĩ wĩra wĩhotanĩire. Hihi nĩ ũkoragwo hingũrĩte mĩrango yaku nĩ ũndũ wa mũndũ ũngĩenda gũka arehe matumbĩ make ũmũcarikithĩrie kana ona arehe matumbĩ make akwenderie ũgĩcarikithie ciume njui ciaku? Nĩ tũkoragwo na service ta ĩyo ya gũcarĩkia tondũ ta rĩu no ũkore mũndũ ena ngũkũ ciake endete mũno na arenda njui cia ngũkũ icio. Andenda tũcui gũka kũgĩra tũcui hihi nake mũkorwo mũgĩbangana atĩa? Rĩu njui nĩo makoragwo ingĩ tondũ ingĩ ũkoraga mũndũ ndarĩ na matumbĩ ningĩ magũka namo. Rĩu ũrĩa rĩu twĩkaga thĩinĩ wa itũũra nĩ tũkoragwo tũkĩthiĩ kwĩ arĩmi acio magakorwo nĩ tũramagũrĩra matumbĩ magoka tũgacarĩkia
tugacoka tondu tugire ithuĩ nginya turaruta wĩra na mitandao tukahota ku advertise tũcui tũu kũu na tugathie. Sammy, tutaririe horo wigie ikundi ici tuigua ikundi ta cia borithi, ukaigua ikundi cia tumia, ikundi cia youth, ikundi ona cia athuri aria mangenda kuiga ngũkũ ri hihi no mahote gukorwo magiteithika ni guka kugira incubator na mahote guthi gũtũrĩkithia matumbi mendagiria andũ ngũkũ. Ni mukoragwo na chances ta icio? Ni tukoragwo tugiakira ikundi ngũrani ona mundu umwe eguka atwere incubator iria arenda ya matumbi maigana atia na tukumwakira wega kuringana na wendi wake. Ngũkĩra iria ikoragwo cithiete igakwa ikaigo nduka-ini tondu riu aha turatargeti mathina make riu maria enamo. Ndanaigua horo wa kienyeji ino improved ino twita kienyeji improved ri njigua ni ithuĩ mihuhu ya kuria na gũkũ ni ukuigua ati ni kienyeji giki gitu kirenge gya gicenji giciarithanĩtio na riu ria ta tutaririe hihi ni undu wa ma kana hathiaga atia tondu amigua we wacieta hybrid na ndaigua ni broiler na ria no hau taho atia? Riu uria gukoragwo gukihana turuga ni hybrid ni gukorwo ni ngũkũ ngũrani cia ruruka ngũrani ciratuika cigakinyithanio cigatuhe ngũkũ kana gacui kena kahiana ngũkũ icio cieri. Koguo nikio wonaga kena mitugo o yeri ya nyama na matumbi. Arafu no njuge ta Kenya kuringana na ngũkũ iria tui muno ici cietagwo improved kienyeji tuga kwiyo itagwo kuroira, kwiyo itagwo rainbow, kwiyo itagwo saso. Icio ni ngũkũ cia kuuma na nja kuria ciumire ni nja. No ngũkũ kwingi itagwo kari kienyeji kuma gwi karo. Acio nao makinyithanirie ngũkũ cia ngũkũ na riasi magakorwo magituhe onayo itagwo o hybrid tondu ici ni ngũkũ itahanĩine cirakinyithanio nigetha ituhe ngũkũ njega. Na riu ici cia kari onacio cietagwo improved kienyeji. Koguo improved kienyeji ni ruruka rwa ngũkũ nyingi hybrid nikuo. Haha maugaga ati kienyeji ni kiria iraria ni uhoro wa ma. Kienyeji ti ati ungihe ngũkũ ya improved kienyeji ukorwo urami feed toria tu feedaga layers katwa mi feed uria tu feeda broiler igutuika broiler ta broiler icio ihoro cio ni wa makana hi hau naho atia ungimihe o uria tuheaga irio no ungirekereria kienyeji umihe kilo cia kienyeji ni gutuika kienyeji ucio ti uhoro wa ma tondu kiria tukirehaga ngũrani thiini wa ngũkũ tugaga ni genes kana genetics. Akorwo ngũkũ ni ya nyama ta kombu 500 ingitwetaga Rose 308 genetically kuringana uria ngũkũ icio ciumbĩtwo ni ngũkũ cingeinaga uritu ni ihenya muno ni igatuika cia nyama. Koguo ngũkũ iyo ona ngimihe kindu ta irio cia layers weterererekie matumbi ta layers gutingi happen uguo gutingithii na mbere uguo tondu genetically ngũkũ iyo ni ngũrani. Riu koguo tugaga atia tu advisaga arimi ati akorwo ngũkũ ni layers kwi irio iria cithondeketwo cia layers ni ikoragwo ikiginyiria kiro kia layers. Akorwo ni broiler ahene irio iria tuthondekaga cia broiler cia gukinyaniria kikiro kia broiler nigetha mundu ndagathie hathara na korwo agiteithika. Uhoro ucio agweta uhoro wigie irio niguo tugucokereria tukiaria uhoro waguo nigetha tumenye uhoro wa formulation ya irio icio ikoragwo igikwo atia na nigetha tukimenye atiriri ona we ureithagia tukuruweri we ureithagia kindu gigwitwo ngũkũ ri we ureithagia ng'ombe hihi ni ati ungihota gukorwo ugiteithika. Ndukae kuhutia mutambo ucio ni turacoka thutha wa kahinda gatari kuraihu.